Nĩ Waitara. Kĩhoto nĩ kũ occupy rĩtwa Waitara rĩtuĩke rĩakwa original. Naguo ũndũ ũcio na nĩho ndakwĩra atĩ harĩa ũigue ndagweta ndeherera rĩ, nĩ ũhoro nĩ program nene mũno. One, nĩgetha mwana wa irigithathi acenjie rĩ, nĩ arĩ ũkũũri. Na andũ metagwo kanitha magacokanĩrĩra andũ 500 magakĩruta mũndũ kĩna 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 akerwo rĩtwa nĩ rĩakũrwo. Kũu ti gũkũra rĩtwa. Rĩtwa gũkũra nĩ gũkorwo we wambĩte gwĩtĩkia na ũkamenya thĩna, gũkũra mwana, ũkamenya thĩna wa mwana na ũkamenya nĩ atĩa ũrenda gwĩka, nake mũruti wa igongona akamenya nĩ atĩa arenda gwĩka, rĩgakorwo nĩ ka process nĩgetha mwana ũyũ rĩ ũtuĩke ikũri rĩ, no nginya kũgĩa igongona rĩ serious gatagatĩ gakwa na gatagatĩ ga mũrutĩro wa igongona. Tũngĩũka ta rĩu Martin mũke mũrĩ andũ 100 rĩ, nguoya moko na igũrũ njuge atĩ marĩtwa maya nĩ ndamakũra, marĩtwa maya nĩ ndamatheria, kũu rĩ gũtiĩtagwo gũkũra. Gũkũra nĩ igongona, ũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai we mwene. Na nĩ njugaga atĩrĩ, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra, andũ aingĩ mũno nĩ mahũraga ũhoro wa Ngai. Ona ũrĩa niĩ ndĩhonokete Martin, nawe nĩ ũhonokete, no ndindaga ũngĩkũhũra. Atĩ ĩhĩ, Martin ona wamuona ahonokete, ona wona ng'ani ahonokete, na niĩ ndĩraria ciaku nani ndĩ mũhono. Wĩ mũhonoki. Ndĩrenda kũ guarantee atĩa niĩ ndĩ mwega gũgũkĩra. Kaĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ njĩkĩte gĩthimi nakĩo ngona ndĩ mwega gũgũkĩra? Nĩgetha njugage atĩrĩrĩ, Martin ti mũhonoku, Martin nĩekaga, Martin nĩekaga, na tũrerwo rĩrĩa worotete mũndũ na kĩara kĩmwe ũkamenyaga ithatũ. Nĩ iguorotete. Nĩ ikuorotete. Ũguo mũndũ ũrĩa mwĩhia mũno nũ? Nĩwe. Nĩ niĩ tondũ ithatũ cierekeire kũrĩ niĩ. We ũkamworota na kamwe. Niĩ nĩ kamwe tu. Ũguo nĩ kuga kehia gake nĩ kamwe. Nĩ kamwe. Na nĩ makwa nĩ matatũ. Ũguo ũngĩkorwo rĩtwa rĩaku na andũ nĩ mathĩnĩkĩte, andũ makagĩa na ruo, angĩ metirwo marĩtwa na angĩ makĩrwo atĩ ona gũtikanacenjio rĩtwa rĩtikanacenjio rĩakwa. Na kuga rĩtwa rĩtikanacenjio rĩ ti ũndũ, rĩtigũgĩcenjio ĩ, no nĩ rĩkũkũrwo ĩ, nĩgetha rĩeheranio na hinya na roho ũrĩa. Tondũ maũndũ marĩa mũndũ ũcio ekaga rĩ, no wende mwana waku ageka? Ĩ. Ĩ. Ndĩ mũndũ tũraririe nake aranjĩra atĩrĩrĩ, mami witũ baba arĩ mũndũ mũgo, na mami nake nĩ oire ũndũ ũcio, na rĩu aciari aya rĩ, mũndũ mũhonoku matimwendaga, marenda mũndũ wothe arũmĩrĩre gacĩra karĩkũ. Ona mangĩaga gũkwĩra kĩa hinya rĩ, rĩtwa rĩrĩa ũgatua rĩtĩtwo aya rĩ, nĩrĩo rĩgakĩrĩimĩra mugomba, na nĩrĩo rĩgakiumĩrĩra ũgo ũrĩa wakuagwo, ũrĩa wakuagwo nĩ mũthuri ũcio. Na nĩkĩo gĩgũtũma ũigue ndauga atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa kĩndũ kĩa mbere rĩ, ndambire ngiuga atĩrĩrĩ, we baba rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, baba nĩ akuire. Ngĩmwĩra baba nĩ wakuire, na gũkũ gwakwa ndũrĩ, niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ mwana wakwa. Na mwana ũrĩa ndĩnake gũkũ wakwa, nĩ niĩ ndĩmũtuĩte rĩtwa Wandere, na Wandere hatirĩ connection gatagatĩ ka we na Wandere. Wandere wakwa nĩ wakwa na nĩ original. Ũguo rĩ, niĩ ngakĩruta igongona rĩa gũtherithia rĩtwa rĩrĩ. Na andũ aingĩ nĩ moragia nĩkĩ ciana ciakwa irathĩnĩka, nĩkĩ ciana ciakwa ciragĩa na ruo. Ĩ, tondũ nĩ ũgũkora mũciari auga atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa ndingĩenda kũmũrera ũrĩa ndarerirwo. Ĩ, ũrĩa ndarerirwo. Ũgagĩkora nĩ wamũĩ, nĩ wakĩmwĩciria ũmũthondekere ka foundation kega. Na kũmũthondekera ka foundation kega nĩ gũkĩmũthomithia thukuru njega. Akĩrĩkia thukuru mũtware kothi njega. Arĩkia kothi ona university ndũgũkĩmũtwara. O njega. Ũcoke ũgĩeterere atĩrĩrĩ, mwana waku nĩ a graduate. Nĩgetha akiume harĩa agũteithie. No ũgakora ng'ũ. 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 Ona gwĩteithia. Ona we mwene we gwĩteithia. Ndareteithia. My God. Ndareteithia. No thĩna ti mwana ũyũ. Ĩhĩ. Ona thĩna ti mũciari ũyũ. Aca. Mũciari ũyũ agĩkĩte Ĩhĩ. maũndũ marĩa makoniĩ. Ĩni. Thĩna nĩ mũciari ũyũ wake hanini agĩte gũtuĩria kĩhumo kĩa mwana ũyũ rĩ, tondũ ndakiuga nĩ ngũmũthomithia rĩ, tondũ ndakiuga nĩ ngũmũtwara ka foundation kega rĩ, rĩtwa rĩrĩ ũyũ atuĩtwo rĩ, ndiendaga maendeleo. Nĩ hĩndĩ rĩu wathiĩ wagweta. Nĩ endaga tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ aregaga rĩ, nĩ aregaga ta maka. Nĩ tũrabatara gũkũra ciana citũ. Nĩ tũrabatara gũkũra marĩtwa maitũ. Nĩ kũmakũra. Tũrabatara gũthiĩ kũmarĩria. Na ndũramarĩria nĩgetha ũcenjie. He kaũndũ waiga mũno, waiga atĩrĩrĩ, ona gwĩtwo rĩtwa rĩa gĩthũngũ ti thĩna. Ti thĩna. Tondũ ona wetwo ta rĩu niĩ njĩtagwo Martin Janet, rĩu gũtinda ngĩtwo niĩ ndĩ o rĩtwa rĩrĩa njĩtagwo na he harĩa ndoimire. Na wĩ sawa. Na ndikaga gũcenjia, na ndigacenjia. Aca. Ũguo rĩ, rĩtwa rĩrĩ gwĩtwo gĩthũngũ kana kwaga gwĩtwo, kana we wĩte mwana waku gĩthũngũ kana mũirĩtu ũmwĩte gĩthũngũ, akorwo ĩtagwo Wairimũ, ũkamwĩta karĩtwa kangĩ marekwo kũrĩa TikTok, na ndũngĩmenya mũndũ rĩtwa, ona ndũngiuga nĩ Mũgĩkũyũ. Eh? Akorwo nĩ Facebook, ndũngĩmenya mũndũ nĩ Mũgĩkũyũ. Eh? Ndũngĩmenya. Eh, ajindeni na arĩa nau. Marĩtwa mau rĩ, harĩ ona rĩtwa rĩrĩa rĩ harĩa na rĩticenjetie. Rĩtice ta rĩu My reke goodness. ngwĩre. Eh? Ngwĩre gwĩtwo rĩtwa ta rĩu wĩtagwo Martin Janet. No Hena na rĩtwa rĩrĩa na Gĩkũyũ. nĩ rĩega. Ĩ, rĩega. No wathiũrũrũka nĩ riugaga atĩrĩ, ndagũtũ cia ngũtũmĩra 10 rĩ, Nĩ ũkũmenya ũcio nũ. Ngoka ũngĩona mũndũ etagwo ritho. Ũkamũmenya ritho rĩrĩ rĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, Ritho rĩrĩ nĩ arĩũĩ. Ritho rĩrĩ rĩ Ai. rĩaumĩra rĩ, nĩ rĩrĩkũ? Nĩkĩ ritho rĩekire nĩgetha wĩtwo ritho rĩ? Jesu mwega. Nĩgetha wĩtwo ritho rĩ. Toko ritho rĩrĩ rĩarĩ ritho rĩa ritho na niĩ ndiamenyire, ona ndwakĩnduta handũ rĩu ndwagĩtũma ona niĩ Ũguo- thiĩ njĩke research yakwa. Marĩtwa maya merĩ matirĩ na thĩna ma gĩthũngũ. My goodness. Tondũ wetwo nĩ mega, no rĩrĩ rĩrĩ rĩtikehera rĩrĩ original. Ta rĩu etagwo DJ Giant. Giant nĩ kĩ rĩu? Thĩ ndwakĩona. Giant no he ũrĩa etagwo, to kũhe etagwo Gerard, to kũhe rĩtwa etagwo, to kũhe ũrĩa etagwo. Harĩ na nĩgetha etwo ũguo rĩ, hena onake no eyũĩ atĩ rĩu nĩ gwĩkĩrwo hena original. Hau original-inĩ rĩ, nĩho thĩna umaga. Na ũiguaga mũndũ oria atĩrĩ, atĩ mwauga atĩa? Hĩ, mwana wakwa ndatu agwĩtungu hatũkie ũ? Na mũtuo nĩ ũĩ mũtuo nake ndarĩ mũtungu. Ũkaigua mũndũ oria atĩrĩrĩ, hĩ hĩ hĩ, niĩ ũyũ ndĩmũgeretie gĩthomo, arathoma gĩthomo agĩtũkie ũ? Na nĩ ũĩ mũtuo atũrĩte aregete gĩthomo. Karĩ o nginya tondũ baba ndathomire, tondũ niĩ ndiathomire, nake mwana wakwa age gũthoma. No nginya kũgĩa atĩrĩrĩ, we ũgĩe na ihinda rĩa gũtuĩria igũrũ rĩa mwana na rĩtwa rĩaku, ũcoke watuĩria, ũcoke wende gũkũrithia rĩtwa rĩrĩ, na warĩkia ũcoke wetĩkĩre kũndĩkĩrĩa atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa nĩ wakwa na tina thutha. Niĩ nĩ njĩtagwo Ng'ania. Niĩ nĩ njĩtagwo Ng'ania. Ũndikĩrĩe atĩrĩrĩ, maitũ nĩ wanjiarire, baba nĩ wanjiarire, maruo marĩa mothe wagereire niĩ ndikũgera. Ndikũgerera. Nĩ wagereire mũrimũ wa cukari, niĩ ndikũrwara. Nĩ wa we baba rĩ, baba twatũire tũhoyaga cumbĩ. Niĩ ndikũhoya Niĩ cumbĩ. ndikũhoya cumbĩ. Ta rĩu gwitũ twatũraga tũtuaga kahũa. Wenda kũnjĩra rĩu hoe atĩ rĩu nduage o kahũa? Nawe ũgakora atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyũmba yanyu, na haha ũnyite wega Martin, thĩinĩ wa nyũmba yanyu ũkaya gũkora kũrĩa ũtuaga kahũa. Ona aga gũtua kahũa gaka tũrona to nĩ gakũre He rĩ. karĩa atuaga. Thĩinĩ wa nyũmba yanyu rĩ, gũtua kahũa nĩ kuga kũrĩ o mũndũ ũra struggle nginya ũmũthĩ. Meho. Na arageria gũkĩra akaremwo. Meho. Ti mahĩtia make. Ti mahĩtia make. Na nĩkĩo gĩtũmaga ndĩratũma njuge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩna andũ ta acio marathĩnĩka, Tũmere. nĩ tũgerie kũmateithia. Tũmagucie. Na kũmateithia ti kũmahe, tondũ ona wamahe citiĩtũra. Ti mateithia. Niĩ njĩrĩga my brother, rĩu ũraria ũhoro, reke ona niĩ ngĩaria wakwa. Brother yakwa ngamũgucia, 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 ngamũgucia. Ngamwĩra rĩu rĩ, nĩ tondũ ndĩrakĩona gũkũ ũraruta wĩra ndũragĩteithĩka, ngakĩruta kang'otore ngamwĩra ke gaka ũgĩthiĩ ũige biacara. Ngakĩmũigĩra, ngakĩmũigĩra. Thutha wa ndukũ igĩrĩ, ndukũ ici igĩrĩ, agĩthũkũma ndukũ ya mbere, ya kerĩ, nĩwona ya gatatũ, ndamũkorire handũ mũembe-inĩ eigĩrĩire, akomete Mũembe-inĩ. Mũembe-inĩ. Ona kĩ ndarĩ. Nĩwanyita? Rĩu ũguo ũraria rĩ, I know nĩ kũrĩ andũ marathĩnĩkĩra na kũrĩa icagi-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathĩnĩka nĩ rĩtwa no ndaramenya, tondũ ũkageria kũũria atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ umĩte ha? Mũirĩtu ũyũ ũgeretie tũmawĩra agathoma wega. Mũirĩtu mũthaka araiga atĩ rĩu rĩ, niĩ tondũ ndathomithio nĩ aciari akwa ingĩmateithia atĩa? Kumbe mũirĩtu ũyũ tiwe thĩna. Ĩĩ, tiwe thĩna. Arĩria rĩtwa rĩu rĩaku mũirĩtu ũcio. Ĩni. Thiĩ wĩ declare. Ĩni. Uge niĩ njĩtagwo Wairimũ, njĩtagwo Njoki, njĩtagwo Ng'ania. Na ndĩ original. Na niĩ nĩ niĩ original. Ĩĩ. No ũcio watuĩtwo niĩ rĩ, kumania na ũmũthĩ, maruo marĩa agereire ndikũmagerera. Wambũi ta rĩu gwĩ tata witũ gĩcagi hau ũguo, ũgakora nĩ arĩ na gathĩna ũguo nginya ga kũgĩa ciana. Na nĩ njĩraga nginya my sister ngamera, rĩu we wĩtagwo Wambũi, no nginya ũgĩcirie hau. Arabu nĩ twanyitana rĩu nĩ No hĩndĩ nginya waingĩra. wĩcirie. Rĩu nĩ hĩndĩ waingĩra. Wambũi ũyũ ndaheirwo mwana nĩguo. Ĩĩ. Wambũi ũyũ ũrĩ ho akoragwo nĩ maũndũ merĩ, na njigue harĩa arĩ akoragwo nĩ maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Taigua Virginia Wambũi we, tondũ we kwanja nĩ ngwenda warĩrio. No atũre atarĩ agĩa mwana, no agĩe mwana, agĩa mwana rĩtwa rĩrĩa rĩkamũ reject, mwana agakua, na no akorwo ena thĩna agĩa nda, nda ĩyo ĩkauma, tondũ o rĩrĩa gwathiĩ gũkinya kũgĩa na kaũndũ kega rĩ, gũkarejectwo. Ũndũ wa kerĩ, no age kũgĩa financial, age gũtherema. Ũrakĩaria ũhoro wa reality, ona akĩrucire kana kamwe ga mbere. Ithuĩ ndwakĩona. Rĩu ũraria ũndũ ũyũ rĩu. Arabu. Thaa ici Virginia Wambũi nĩ ũraigua ciugo ici. Arabu tondũ rĩu rĩ, rĩtwa rĩ o rĩrĩa agĩa nda na Ngai maromũteithia, matireke ngwĩre Ngai aromũteithia, tondũ rĩrĩ rĩrĩa agĩa nda, arĩkia kũgĩa nda, roho ũrĩa nĩ warahũkaga. Niĩ ndigĩaga ũgoka ciana. Ũkiuga niĩ ndigĩaga ciana. Ngai. Ũguo warĩkia kwarahũka, thĩna wa mũtumia ũyũ ũkanjia, na Ngai aromũteithia na Ngai aromũcenjeria mũtũrĩre. No nginya agĩe na ũndũ wa kũndikĩrĩa kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ wa mbũi, na ingĩkorwo ndĩ wa mbũi rĩ, ndĩ wa mbũi original. No nginya agĩthi agĩkũre rĩtwa rĩrĩa rĩake. Rĩtwa rĩrĩa no nginya arĩkũre nĩgetha auge atĩrĩrĩ, niĩ rĩu rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩakwa, nĩ ndarĩgũra niĩ. Niĩ Kana twanyitana? Mwene. Rĩtwa rĩrĩ nĩ ndarĩgũra, na ndarĩgũra niĩ mwene, kuga niĩ nĩ niĩ njĩtagwo ũguo, na ndĩrenda gũkwĩra ũũ haha, mũthenya ũrĩa akandikĩrĩa ũguo, ũgakora maũndũ macenjia. Ta reke ngwĩre, harĩ itũra rĩmwe itagũtinda ngĩrĩgweta, ũraigua kana ka mĩaka 5 nĩ keita, kana ka mĩaka 2 nĩ keita, ũkaigua harĩ kiumia kĩmwe andũ nĩ meitĩte. Ndĩramerire atĩrĩrĩ, ti kwĩ ti tio mareita, nĩ gũitwo maraitwo, tondũ kwĩ roho ũrathiũrũrũka itũra, naguo wĩra waguo nĩ gũthiĩ ũgĩitaga andũ arĩa othe ũramenya atĩ ndũbatiĩ gũtũra muoyo. Na ũngĩkona kwanyu nĩ kweita, wĩcirie, ambia ũkũrora pattern, ũrore kana kwĩ mũndũ wanyu ũmwe thutha kana ũcio wetĩtwo, kana mwana wa mwana ũcio, kana nĩ kwagĩire mũndũ woire mũkanda agĩcuria. Bishop, Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ũkenagia ngoro citũ. Andũ aya maririkanie namba yaku ya thimũ, na tũhoe tumagare tũke Amen. hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Joseph Waita wa Ndere, ngatungata kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kĩa 45, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 128 304. Newe ĩngĩ ũngĩenda kũrĩ andũ makiraga makauga maranjethera namba makanjaga, 0707 641 680. Rĩu icio nĩcio namba ciakwa, na ũngĩenda kũnyona, ũkũnyona kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kĩa 45, harĩa hetagwo Mobi Stage. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo haha, Ngai Ithe witũ, nĩgetha Baba Mwathani twarie ũhoro wa hinya na ũrĩa rĩtwa rĩkaga. Na tondũ wa ũndũ ũcio ndagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku, Baba, mũthenya wa ũmũthĩ ũririkane ndungata ciaku, nĩgetha Mwathani arĩa mohetwo na arĩa maranyarirĩka na arĩa marathĩnio nĩ marĩtwa, Mwathani mahingũre maitho nĩgetha mamenye atĩ kĩrĩa kĩramathĩnia ti kĩrĩa kĩrĩ ũmũthĩ, no kĩrĩa kĩramathĩnia, Mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ kĩrĩa kĩarĩ kuo, na ũmateithie Mwathani kũhota kũmenya na gũkũrana gũkũra marĩtwa macio mao. Na ni Ngai nĩ ndamarathima kũrĩa guothe marĩ, ũmaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tũgũkinyia tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo hau. Thank you producer wakwa Karanja na arĩa othe mwaharĩria tabarĩra ĩno ya gacĩra. Shalom, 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 nginya hĩndĩ ĩngĩ. Njĩtagwo Martin wa Janet. Amen. Kameme. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. By the way, nice background. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya.